Giko giki na kiria giikarite haha kwa ihinda iraya nigikoretwo kiagagitie aikari aya na gutuma miturire yao ikorwo iri hatikaini. Ugwati ungi ukurire aikari aya maitho ni miberethi ya maai matheru gukuregereire rungu rwa maai maya ma giko na gutuma murimu wa kuharo gatema gukorwo gituthuka mahinda kwa mahinda. Kuringana na Peter Kiarie uri urutaga wira wa Aikari gicagi-ini giki, wira munene wake ukoragwo ari kwambiriria kuhingura mitaro ya giko mbere ya ambiririe wira wake wa gwicariria uboco wake wa o muthenya. Ndagire handu hangĩingĩrutĩra ngĩona no nduteirio haha na riu nĩ ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa sewage ino tondũ ona tarĩ mwene niĩ ndutaga wĩra wa kũruta takataka ici na riu ndakĩruta takataka mũruki ũgakamba ũkehera riu ningĩ acoka iyũra ningĩ mũruki ũcio nĩ ũngiaga mũno. Nake Stephen Karanja ũrĩa nĩ mũikari gĩcagi-inĩ gĩkĩ akiuga nĩ makoretwo na thĩna mũnene nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ mũno kũrĩ ciana nini. Enda tuthererio mitaro eno maai ma sewage mathie rũĩ matige gũtapaka gũkũ guothe ũguo. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa itũra rĩrĩ Joseph Kaloki nĩ aratarĩria ũrĩa mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩrĩ marerutĩra na gũtigĩrĩra mitaro ya gĩko nĩ yatherio. Kuna zile self-help group ya youth, so hizo groups zitapewa nguvu ili takataka kama hizi majwara zinawekwa kwa mitaro ili zifungue au vijana watakuwa wanaokota ndoo tu ndoo, na hata kama ni mkaaji anatoa shilingi 10 ili wale vijana wanaopata hizo takataka na kupeleka na mkokoteni mahali zinastahili, at least to make clean kila mahali kuwe kusafi katika Reuben Mukuru. Oho ni kuri no gwati wa kwaga njira amu nyumba nyingĩ nĩ ciakĩtwo njĩra-inĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mwaki kuna gũtirĩ ngari ya kũhoria mwaki ĩngĩhĩtũka, ũndũ ũrĩa Joseph augĩte nĩ maretha kĩhonia. Tutakuwa ina team both ofisi ya account ama ofisi ya MCA plus ofisi ya administration. Tutatembea zone to zones tukifungua manjia, na hizo manjia tuko na njia strategy ile tulipata katika hiyo meeting. Tuliona ili yule mwananchi aliuziwa pale ama yule mwananchi alizaidiwa pale ili asije pia amefinyika, huyu atoe kama ni futi 5 na huyu mwingine atoe futi 5. Ona thengia wa Aikari agũkũ Mukuru kwa Reuben gũkorwo matetete kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra gũtherera kwa maai ma gĩko na makaya mao magakorwo mategũthikĩrĩrio. Rĩu kĩrĩa matigĩtwo nakĩo no mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩrĩro kĩao no kĩrĩtuĩka gĩa gũkinya mũthia. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma Mukuru kwa Reuben, niĩ ngĩtwo Wanjiru wa Njuguna.